Onja majarin ne jaga muno hede ri orekira toast-ini, pancake ognyagia keki-ini. Irigukaga wega na ne jaga hede ya breakfast, lunch bite ona kana riria mwina snacks cia kwirorera movie. Onja majarin ne yendetwo ni aciari Kenya ng'ima na cio ciana no gucuna iracuna thani ni kuigua wega. Wathie duka-ini etia Onja majarin. Onja majarin, it's better than butter. Onja majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Kameme kayukamu Kameme Kigashiridia Dogo ito ona muno makuru Naruno tomukire wega All Kalau Kameme 99.9 FM Mutabo kimenyithio ni Absa. Reu Absa mena mutaratara wa Play Your Cards Right wa ukuhotithia kwihotani na mbeca cash kuma tariki 1 September o nginyagia tariki 30 November mwaka uyu. Iria riothe wahuthira kadi ya Absa gwika shopping supermarket-ini ona kana petrol station-ini no wihotanire kumagia ciringi milioni 1 monthly kana ciringi 100,000 weekly. Urabatara kuriha indo cia ciringi 1,000 na makeria kana wike transaction ithano hari muthenya kuhetukira kadi ya Absa. Ingira thiini wa rurenda www.absa.co.ke ona kana ucere branch ni ya Absa. Absa, your story matters. Kameme Kayuka Moige Karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Goko turakuhe mweke wa kwivundithia na ngari iria ukwenda guthoma nayo kwanjia ngari nini, lori, bathi, PSV matatu, matigata, backhoe, excavator na forklift, na oho experienced drivers mbakagia na mweke wa kwivundithia articulated trailer. Na reu good news ni ati rere twena karibuni nyote Petans campaign turakuhe 15% discount. Tusherere na Ikuru Sokoni Plaza, Naivasha, Girigiri, Ijinia, Olkalao, Nyahururu, Nanyuki, Narok, Muranga na Kagari. Thimone 0705050504. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Hii Oktoba tunaongeza msisimko hapa Star Times. Pata kudua na kupendezwa na Moonlight Mystique kwenye ST Kung Fu. Tazama thriller bomba ya The Evil Eye Returns kwenye Starlife. Uaminifu unajaribiwa kwenye mapambano ya Gangs of Manila pale Novella E+. Pata mvuto wa hisia kwenye My Wonderful Life kwa Novella E. Kisha zama kwenye msimu mpya wa Hello Mr. Right, dating reality show bomba zaidi nchini Kenya kwenye ucheshi, maamuzi makuu na connections za kikweli kwenye Rainbow Plus. Lipia subscription yako leo ili magic iendelee. Kuanzia shilingi 329 ya Nyota Bouquet kwenye aerial decoder na shilingi 549 ya Nova Bouquet kwenye dish decoder. Download Star Times app upate burudani popote wakati wowote. Star Times, furahia maisha kidijitali. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 19. Makona macharo na magaderema Uyame ukete goi Majura gila Nonige matitore nyote yoro Jehova magitagena Mahiga ine mwage Jehova magitagena Mahiga ine mwage Show, Jamo Kereda,
mahinda-inĩ mothe Jehova nĩmagitagĩra mahinda-inĩ mothe Nĩtĩkĩtie Ngai na makamwĩhoka maũndũ-inĩ mothe amatongoragie nake nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku ũguo ndarĩ hĩndĩ akamaconora arĩa mehokete Ngai matiũragĩra na ningĩ matitoragio nĩ ũũru Jehova nĩmagitagĩra mahinda-inĩ mothe Jehova nĩmagitagĩra mahinda-inĩ mothe Takemũinĩrai, takemũgocai narĩo rĩĩtwa rĩake mũkĩrĩambararie kwĩna thetha ciake nginyagĩra njiarwa naguo ũtugi wake wĩ wa hĩndĩ ciothe arĩa mehokete Ngai matiũragĩra na ningĩ matitoragio nĩ ũũru Jehova nĩmagitagĩra mahinda-inĩ mothe Jehova nĩmagitagĩra mahinda-inĩ mothe Mom, ni last adventure. I don't want to know about adventure 14, 5 or 10. Get out of the bathroom now. Shower sawa au sawa shower, yote ni sawa na sawa long lasting bath soap. Itakuwa sawa, juko na sawa Cia mutu wa ngima utekwaria cia Lea Premier Maize Meal na mutu wa chavasi wa Lea Premier Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama nayo chavasi ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo. Wega uyu ni kuma Lea Premier Flour na thogora ni mubashirire pio. Tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetie mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimo ne 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Tawirorere uthaka wa mutaburuko wa macani neithwa cio kangema gitugu kanyenyaine kibutha githiga kahingai tuthu kiruri karurumo wajerere kihoya kuri bonathi kana gutari maroiga mutambo no kameme kayo kamuiki okaga ũguo tũgĩcanjamũka mĩtambo Wake hoti, Jehovah Rapha, Jehovah Jireh, Adonai, Ema, Mare toi, more than mother kane, Maku, we Jehovah, Mobi wa Mobe, Koko he, de tuarere kona, more than Maria Mega, Metanetio nawe.
Jehova mobi wakwa na utheri wakwa wega waku nĩ ũtiganĩte ngoro owe nĩwe mũrĩithi wakwa ona mũtongoria mũtũrĩre wakwa ũndoraga ta kĩhũma kĩa ritho rĩaku ũrogoshwo we Jehova mobi wakwa na ũtheri wakwa wega waku nĩ ũtiganĩte ngoro owe nĩwe mũrĩithi wakwa ona mũtongoria mũtũrĩre wakwa ũndoraga ta kĩhũma kĩa ritho rĩaku Jehova mobi wa mothe gukohe tualere kona mothe maria mega metanetio nawe. I tell you mareto mothe mega ni maku Ngai Ngai weke hoti ne thagio nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Hey yeah yeah Alonai hey maretwa mothe marakane maku we Jehova mobi wa mothe ukohe retwa rere kona mothe maria mega metanetio nawe mothe mathakane maku we Jehova mobi Nethegio Ngai aya mothe akĩrĩ maku Ngai witũ Nisi Raba Ebeneza hey oho netie ndagwĩta Jehova Raba Thank you so much. Thank you so much WCW. Grace Moya alitupeleka vizuri Harewe. Poliano Wamboi majina yote mazuri ni yako. Atenderari guo gogo etarereko Ngai wakwa. Na mothe maria mega ni maku. Shama. Reu nĩrĩrĩkũ Ngai witũ na mothe ndĩragwĩta mothe nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ ũtwĩkĩte wega nĩ ũndũ wa gũtũhe muoyo the 5th of November 2025 ũndũ ũcio tũtingĩũnyita na tũtingĩũkua na kũhũthia thengio nĩ muoyo thengio nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ ũgima wa mwĩrĩ ona we ũraigua ũguo malaria cicaco ndũkamake wĩ muoyo orokire ko na ũtarĩ gwa kũroka wĩ muoyo ndũrĩ ũrakuwa squad kana nĩ ũkuire wĩ okay nĩ tondũ wa Ngai. A very good morning, the 5th of November 2025. WCW to all the ladies out there. And a very good morning to everybody. Not others, everybody. A very good morning. Nene dira kenera Ngai ni undu wa omuthi.
Na actually muthenya wa muthe wa WCW. Kama uko na mrembo ambao una celebrate leo, kampeleka mahali akashika, hata kama ni glasi la waini ama espresso ama cappuccino ama tu mapenzi ama tu kumkumbatia. Sisi ni viumbe ambavyo tumeumbwa kupendwa. Karibu sana madhama na mako igwa musuri 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. Peace aka Wagwan. Ero mundu ni aramenya uria arahuthira ciara wekira kamwana keri ukauga uria uroiga. Silent listeners, a very good morning. Diaspora, how are you? Are you ready for today? Idhari ya bera toigwa shai oikairi atia. Twajetie na wako uria Kirinyaga. Tuigwa kana tuena ngethishia kuma Kirinyaga County. Idhari ya kire tuena Dr. Maina the gynecologist. Agokorwo agitwira horo wa diabetes in pregnancy. Mutumia wohete itu ihu kana okuwete nda wena nda wohete nda. Ate no akorwo akigia na murimu ucio wa sukari, diabetes in pregnancy. Idhari ya moico tuhingirwo ni Reverend Beth Shege wa Besha. Na gero etagwo Stacy wa Digital, and of course the team master. Kenya na Korea na Kenya, silent listeners, diaspora all over the world. Nyoba ito ya Gikuyu na Mobi ne ndakugeithia. De haha na ne gotamburite muno. You are my number one. You are my boss. And I want to thank you for giving me this opportunity to spin the wheel for you. And thank you for the trust. Gaito arana na idwe. Tohe content totiga kofie. Totiga dhirerwa gai. We want to be original. Hallelujah. Jehovah God. Hallelujah. Na mundu na ihinda riake omurathime. Amen. Macio ni maingi twahoya na maria twariganirwo Ngai ni ugutuigua. Na retwa reithe na ria mwana na ria roho mutheru ni gutwike guo na nie njitagwo Baby Top. A very good morning. Good morning, Baby Top. I give you a minimum miss. I can remember I go out this morning. How are you? I'm well this morning. Good to see you. Good to see you. Let me first tell you, looking very beautiful. Thank you. You remind me of those days I used to tell you. Yeah. Wanaka inetu kanini gathaka Kenya. WCW. Guy, happy WCW. Wagerete thutha uyu ino kagatene umuthi ni Wednesday ni muthenya wa kuhenio ukauga atiga wana ate unyendeire ki mina blazo umona ni gumuthora kwa kundu kwina waini kababa mina blazo wapi maua tutaki chesa hata tutaki maua kukumbatiwa kumumunywa na kudanganywa gai kama ngoda na unajua ni uongo tu nasema adu ni makwendaga makoga tondu twina we okana guku ni urenda kana in 2 years God evaga dina kodira thomithia ka my sister. A very good morning and good to see you. Yeah, good to see you. Hi, sweetie. Hi, mommy. Hi, baby. Hi, uncle. How are you? Good. We got it tonight. It's a favorite. Yeah. From my favorite bestie. Yeah. Yani ulinyang'anya mtoto koti. My bestie is my favorite. Yeah. So, but tugire tiko nyang'anya. Niko sejania twasejanirie. Musemanio tuikarete o musemanio tuhoreirie gututari maundu maingi tugisejania no ru ndiraiguira mwetikirania riu ni muraihu gugukira asa tutire turetikirania amanya ne gukura no egukira ihai amutirete na iji no sesiri horo cio ni uramurakaria wewe kinya twendi ndura ihari akarira niko ate kihege tigikoro gikira gukungira
No, it's very, I mean, anyway. Happy WCW. Happy WCW, mommy. You're ready for today? Very, very ready. You're smiling at Uncle. We missed him. We missed Oh, you guys, I missed yesterday. you. Yesterday we realized we love you. And then someone says, at you make us pitisha hours. When you're not around, we are doing it on time. Oh, you are doing it on time. Yes. I always thought it is Mokorosa who passes time. Yes, It is me. It is you, You are, please but you are the behave. notorious. No, even Modikereria said. But I'm not the only driver. So when you finish Modi, it's the conductor. Who did not beat the No, barrel? but I beat and the driver is ignoring. But I don't have the brakes. How was Kirinyaka? Yeah, Kirinyaga was Kirinyagaring. Yes. We missed you there. Kirinyaga was hot. Na sauti ya Goni. Inne. Kirinyaga was hot. Wow. Number one, it was very hot. Thank you. We thought it was gonna rain any other time. Yes. And people told me to say hi to you. Everybody was like, Amadoni. I did hear them. You did hear? But they told you on the phone. No, off the mic. I told them this event is not for Mudhoni, it's for Safaricom. You want to go kuneka star? Yes. Everybody, Amadoni. Omoda muya to tikonywa sai. Mokia ko tamu sere. And you see everybody. We were 17. Sarot. I counted. We had security. They went to sleep. What are they securing? I don't want your story. We didn't have a lorry. We had a Land Cruiser. Oh my goodness, you could have seen us. But you did a good job. Really? Together with our own Gaduke. You know, we cannot. He was taking you like for Mira. I'm telling you, we had even time for greetings of what do you call it? Sajamoka team. Of register. Don't worry. But the people, they are lovely. Yes. They were watching from a distance. What were they asking? Hamadani. Top says Stacy. Hamadani, Stacy. Yeah, they love you. As we stayed here then, I love you too. We heard you laughing. I was here. You laughed until you fall. No, I did not. I hear you. I was here. I was telling people, this one, men said they will do it. Yes. The other one? Yes. Naivasha? Yes. Me and them? Kwanza I have permission another Githuruari. Tell us. For Naivasha? For Kafagara? It is next week on the 14th. But I think that what you said is true. They want a lady down there. We men, we are just like that. We men. They refused. I think they want a lady. And you know now our voices are running them away. They were coming like this. But abaiti wewe ore timudhoni. Abai kana uri atia. Ai anga wendo ambao nginya na guko kianda na kora muthoni okane tugucoka. Abai ore anu. Na kai muthoni na mbesi atia reke ni tugucoka. Abai budget. Thank you so much. We appreciate you. Tutakuja Kirinyaka. We love you. Gaidi, by the way. Yes. Budget. Thank you. Yes. We love you. Thank you so much. Yes. On the other side, the 63rd branch. Friday. Black November. Black November. Special offers this year, Ginya 50%
giant Quickmart supermarkets. Can I also shock you? Yes. Mena soko mkononi. Ate no hote gukoro ukirehero kirio kwenda gwaku mucii. Ninge no hote go shop na app area ko download ya Quickmart kwetukira Apple Store, Google Play Store. Indo cia electronics, fresh, groceries, Maria, neme, furnitures, megate. Yes. It is a one-stop shop. Yes. Na niĩ no nyende wĩingĩre nduka-inĩ o yothe ya Quickmart. Waingĩra kũu please gũra mũtu ũyũ wa kabagara shuari. Yes, Raha Premium. Ũyũ na ti wa please ũyũ nĩ mũtu ũretwara. Yes. Joy Millers Limited magakũrehera Raha ngano. Mũtu mwega mũno wa chapo. Gado. Na ndĩrakwĩrire ũyũ nĩo merehagĩra ngano makagũra ngano kuma kũrĩ arĩmi na magethĩra ngano. Yes. Tondũ kũrĩ andũ maraiga nĩ marapaki nĩ marandia ngano. No ngano icio nĩ ngano cia huku na huku gũkũ makarogoterera maihũria ndwa magapaki na magacoka magatuĩka kwenderia andũ. Be very careful. Yes. Ona mĩrimũ nĩ yokire kwanja ya nda, kanza, ciana na maũndũ matiganĩte. Anywho, Raha Premium ngano, chapati, mandazi, mahamri, tutawabebea mukorogo. Yes. Naivasha na matora maria marigiceirie tiga kiumia gĩkĩ turenda DJ Dibul jet lag koroe hathira 14th na ithuĩ na inyuĩ. Yes. Na Naivasha na matora maria marigiceirie no igire haka nini nĩ ũkũgũra mũtu ũcio no igire gwa Sam West, kwa ABC Stores, kwa Apple Goods, hau hanyu ja kioskine ukagũra mũtu ũcio wa Raha Premium fortified multi-purpose flour. Nipatie hii maneno ya Top Care haraka. Yes, now Top Care ni kambuni ihotanĩire harĩ kwendia wa mĩgũnda makaitana na bengi ya Equity gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wegĩra na mũgũnda ũtegwĩtigĩra ona hanini. Wenda kwaranĩria na Top Care Lands Kenya. Yes. Namba ya thimũ nĩ 0708 000 Right. 0708 000 Yes. kana wekinyie kũrĩa Ruiru Greek Towers kana Roy Plaza. Yes. Waranĩrie na Top Care Lands Kenya wĩgĩre ng'ũndũ mwaka ũtanathira. Kwĩna kĩhihwo kĩgwa mũrĩo o mũthenya wa Saturday Outdoor Arena nĩ ũkeyumĩria kĩgwa kuhihwo mũrĩo. Sure. Negera namba ya Top Care very fast. Yes, namba ya Top Care Lands Kenya nĩgetha wĩgĩre mũgũnda ka Ngundo Road kana kũrĩa mwena wa Juja Farm. Oya namba ĩno nĩ 0708 000 0708 Yes. 000 kana wĩkinyie Ruiru Greek Towers. Harĩa ũhoro ũngirĩte mũno na gathomirwo haha. No rĩu niĩ nyendaga charity ĩgĩkinya na kũu Kĩrĩnyaga na Naivasha. Yes. Charity begins at home. Harĩ kaũndũ karathomirwo haha ka Munyaka. Nĩ tũrĩ Munyaka, taũni ĩtagwo Munyaka na ka Munyaka. Nĩ kũrĩ ka Munyaka. Gũtirĩ transformer, gũtirĩ thitima. Ũhoro ũcio ũrathomirwo haha nĩ Dan. Atĩ andũ matireka welding, matiraka mount time, ciana itireka revision, na nĩ KCSE rathi na mbere na maũndũ matiganĩte. Na kũu nĩ engineer. Yes. Kũu nĩ kwa mũthuri ũtheraga mũno wĩtagwo Kwenya. Kwenya no uge nĩwe mũmbunge wa Ruiru. Wa Ruiru ndirauga ndagetheraga. No mweke na ngobu. Nĩ mwega nĩ my friend. Yes. Na nĩaruta wĩra mwega mũno na Ngai amũrathime. Gĩthomo nĩ tũrĩ mũndũ ũngĩ umĩte kũu wĩtagwo Kabamethu nĩ wa Njabinĩ. Deputy governor wa gwitũ etagwo Mathara wa Mwangi nĩ wa mwena ũcio tondũ nake governor Badilisha imĩte na Karau. Rĩu nĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ Shuari andũ acio Shuari thitima na ndĩretha mũndũ gwĩtwo PS wa Energy etagwo Alex Wachira na ndĩrehoka kĩũndũ kĩu nĩ gĩkũrorwo gĩcovwo at least tũgagĩtiga gũkĩanagĩrĩra rĩu maũndũ ta macio mamũthikĩrĩria agaikara atarĩ thitima ona araiga maraiga gatirĩria tumia oi magĩtũteithie ona Ngai akĩmũrathime tondũ matikĩrĩ gĩa kũmũrĩha nakĩo atĩ ona Ngai amũrathime. Anyway nĩtũgũgetha PS nĩnjũĩ nĩ maigua ndeto ĩyo na tũngĩhota kũmũnyitia na thimũ twarĩkia cai-rĩ. Yes. Tũkũgerio rĩngĩ tũtigũkua ngoro akĩrĩ kĩũndũ kĩa phone call away. Yes, ningĩ maikũrũkie transformer hau faster. Ũyũ na bũrũri wĩna indo bũrũri wĩna mbia. Ũkĩreherwo nĩ LNT. Tũkunde kundai o mũndũ ngundo. Tũkunde rĩngĩ niĩ ndionete toro tondũ kwĩ ũndũ ũmakĩtie. I was doing very well na ndĩrarĩ na macai maingĩ mũno ndĩraharĩrĩirie but this one took me off guard. Ũrĩ wakora cai ũgatũma wone ona yeto takoragwo wĩ sawa tareke ona itanawaria wĩigue. The person who prayed here
Tanyiterera, tanyita hanini. Person who prayed here. Tobe tuiwe thitima. Twataithika. PS. PS. Kwero ate wakiruba. Ndoine ndagwikira mutambo-ine tondu ndina stress na ndi mitambo-ine PS witu oi. Hakuhi gwita switi. Ungigia ni kitu guku. Ndiragia stress tondu maguito matune tuonete thina makina ngofu mawoi PS washira witu ii. What expect na? Thira witu ni riri. Hai handu hetagwo Kamunyaka. Ta makando acio matiraka welding, matiraka mount time, ciana itira revise ati gutire transformer. Riu maraiga ona wa mateithia Ngai ni agukurathima. Kou ni kina ngofu gwa kwenya wituma. Wauga Kamunyaka. Kamunyaka oi. Kamunyaka kina ngofu. Kina ngofu iyo engineer. Engineer PS witu. There is no problem. You can kunyonera mudu a contact person together. I ensure that within the next 48 hours. Oh, nice. I will send it to you on WhatsApp to the studio. Gotoma mudu how immediately. On WhatsApp. Exactly. Yes. I will coordinate and go together. Yes. Manya tu ina challenge hata soma siga nona. I think Nyandaro kuna siga nona itari irahire. But we negwekira every priority together within 48 hours kwa ile job here. Na resi na ihote ko revise. Na resi na ihote ko revise. Tadu ni cioro ruito. Yes. Ile tukinyida hau no wa guthoma. Eguo. Na no ginya nao ciana ici nĩ tucirore. Na nĩ njĩrĩga area yo hena project ingi ya kwambira handu hetagwo harĩa hakuhĩ hetagwo Karima Girls. Karima na cukuru yo menya nĩ performaga muno. Yakĩtwo around 2019 when I went there nĩ ũndũ wa last mile ngĩrwo hena project ya kwamire na nayo ĩrandwo a area nayo nĩ gũkwamũrwo. Wow. Na twina project siga nona irathi na mbere Nyandarua yothe as a county na iria yothe ya Kirima cia last mile. Yes. Tado no ginya tunyitirire iria no itu ya Kirima. Thank you. Twi haha thirikari nigetha ona yuma kaigua urugari wa thirikari tugaika tukimatahagiria. Thank you so much PS. Sorry nego kugiete na thimu ndahura maita mero kiundu no ni thina no akiona dikiuma na kaundu koru. The Mushimani head of public service na other PSS ugo no ginya gia take time nigla ngume pole ukijeda pole na bu community orare maikara magituragie ciuria na haria ni maikara magamukunyanga na no ginya tuikare tugika mugacoki ciuria tugacokia ciuria so apologies for that no, but I ensure that by tomorrow by Friday latest yes thank you so much dear. Asante. God bless you. Thank you so much and all the best. Thank you PS Wachira. Thank you. Akiruba na bi na bela kumemerekia kuhendo uhoro na kunyitirira thirikari. Asante. God bless you. Amen. Thank you my dear. Asante. Oh yeah, riu caiona no unywike in 48 hours. Tukambe kunywa cio kwendete kunywa thaisi. Tutambe tucokerio thitima. Guy, Jimmy wa muthoni ndo ndire no ucio na ihenya. Contact person faster. Nake kwenya ndomere bia cia musara wake nuthu. To no gubati gwekiruta wira ucio no the ni witu. Twaruta. No the ni witu. Jimmy ri tondu ni John akomenya andomere contact iyo ya hau Kamunyaka. Ate kazi ya CS na PS ni hiyo ametusaidia. Thank you so much PS Alex Wachira au mete Nyeri County by the way. Oh, God bless you. Ni ithwe neighbor ni neighbor witu Ngai amurathime PS Wachira tukwendete ma ni ta bomb tukwendete wauma ku uri uthikiririe kama tukwendete tamaka no turagana kama PS Wachira auga in 48 hours. Karima Girls is a very serious high school. Yes, I know it. It is a top performer school. Yes. Koguo nacio mangikorwo na thitima kihuhukanio-ini kiu ri na 48 hours andu itu makorwo na thitima ri ona ngeinia marinda na guku na Ivasa ri atiri singagikorwo ndi sawa ngete kaundu tamakani ruta wira mwega ngeinia marinda na kwanyu andu ni kuria mararira me imagine ni uri marinda andu me ndumaile na marathoma mohoro ndi studio mone hana na itirana Tesio no gethura yo ekuinia. Let's go. Atwendi menya ndake tutaithia. Thank you so much PS. Tucoke kuri cai. Yes. Abawaje na mwega. No, ni cai.
ukireherwo ni LNT. Bado kaje kore maundu mangĩ tũma tũtigekererwo thitima. Aya, tukiingira mwe kwa thĩinĩ wa cai. Niĩ ndaigua ngĩbutabutĩka ũũ nĩ maũndũ ũrĩa maingĩhire na kwagĩra. At least for today nĩ ũndũ wa kĩnangobu. Tia tene tũkweherera mũno. Nĩngũkwa ithaa rĩrĩ rĩngĩ itigatukana na ndeto cia PS woi. Ke tũtigĩre ndagĩtarĩ mwena ũcio ũngĩ. Right on thĩinĩ wa cai. Wa Munyoro. Yes. AKA Rigeji. Nĩ erega kwaria. No kenjera. Na ngĩkwĩra ndeto icio njega mũno ciĩ movie nĩ ndienda gũthondekera thenema ũmũthĩ nĩgetha understand. Nĩ etire andũ. Marĩtwa. Wĩtuĩka wona wacera na gĩthĩnji irijatake wona wacera na wa makeki uri cinyu gatagatake ũcio wa Munyoro mwathani rĩu nake rĩ kwĩna andũ maigua ndeto itiamakenirie nĩ mahutirio harĩa ho rĩu wa makeki rĩ nake nĩ aracokirie come back kai meyũĩ andũ makoo meyũĩ wone nĩ nickname yake wa makeki rĩ nĩ njũĩ ndĩtagwo core wa mabills nake wa makeki rĩ arokĩra haya mwathani arauga niĩ rĩu mũtiga kũnyita wa makeki ona kũina nĩ nyinaga acha maeni acha kutenga kuna maeni acha to keki njũĩ acha toko ina njũĩ to keki njũĩ toko ina njũĩ no njũĩ keki haya na araringithia nyĩmbo akera andũ githĩ niĩ ndiũĩ kũina Wajaruo mkauku Wajaruo wako wapi? Mkauku akarigithia gĩcibao wakamba mkauku akarigithia gĩcibao ndathikĩrĩria rĩ twerekere mũikamba niĩ proud one I'm also a proud cucumber kĩu tige ikamba arainaga nĩ gĩtiriro oh yeah reke rĩrĩ reke mũndũ ikere raini-inĩ yake okorwo wĩ mũtangathi tangatha okorwo raini yaku nĩ ya keki ruga biũ tiga kũrera wĩra mũndũ akageria kũnyitanĩria wĩra na tũrĩ o hau rĩ ngwĩcira wa Munyoro ndendaga ithako aria ũguo akarurumũra andũ rĩu nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Kashix Kashix nĩ kabesti gaku ona kũrĩ nĩ gagwetererio mix-inĩ ĩyo oguo rithathi gĩikio gakĩhutio nĩ stray bullet oi guys tere ya Trump hagũtũ-inĩ agakiuga nĩ igokira onako gĩtagwo Kashix na nĩ igokira mũndũ ũrĩa tũmũkĩrĩire mũno mũndũ ũrĩa tũkuo ũrĩa kwenda reke ndĩmwĩre ũndũ ũyũ nĩ andũmĩire messages mũno akĩnandũra amũnandũraga ingĩ mũndũ nĩ anjĩtĩtie mbeca ngai mirioni 5 haiya hĩndĩ ya campaign haiya nĩ anjĩtĩtie mirioni 5 na nĩ anjĩtĩtie indo ingĩ nyingĩ mũno ndĩrenda mũndũ ũcio auge thaa ici o Munyoro na tiga gwĩtua nĩ endete mbeca mũno atirĩ mũndũ ũthũire mbeca switi andũ rĩu magoka hau kĩanda makamũria kana hĩndĩ ona ena mirioni 5 ndauga njoke ngũrĩ niĩ ndimũĩ oi mwana maraigatea mamũria atĩ waregete kuga tene nĩkĩ ũratwĩra tundu rĩu toka gũkũria atĩrĩrĩ nĩ arĩ entetio nginya mbũri haiya niĩ ndiũĩ atĩ mũndũ akĩrũgama nĩ etagio mbũri
Uguo nĩ kũrĩ mbũri cia campaign tigaru cia thuri. Ndio gũgĩtuĩkaga mwĩtia nĩ ithe. Rĩu ndũngĩmenya. Ona nginya nĩ thĩnjo hũrwo na tatha. Kura ciũke. Nĩguo ndũmũigaga. Ũkaheo matũ. Ino nĩ ndeto cia aciari. Mwana. Nĩ ndiroĩ. Icio ndingĩenda kũingĩrĩra ndiũĩ. Nĩ marũgame mambia gũtombo othe. Niĩ ndiũĩ mone etagio mbũri akĩrũgama. Kana arĩa magaga kũingĩra rĩrĩa maraga kũruta mbũri. Nĩ ithe. Rĩu tũtingĩhota gũithĩria ndeto icio. Na nĩ ndamũririe haha njorua ya kothi. No ndakĩnjĩrire. Rĩu ndeto icio rĩu nĩ nditũ. Ciaca ciĩ wanya mũingĩ mũno. Kota maka. Rĩu kũrathiĩ atĩa? Rĩu tũkirĩte ũguo tũgĩeteire tũigue. Arugire nĩ egũtombo ena maũndũ maingĩ enda kwaria. Rĩu tweteire arute mothe. Na ndeto nyingĩ mũno araheana. Rĩu no ndũrĩ ũrũgamĩtie bũrũri-rĩ. Nĩ mũnene nĩ ararĩ nja ya bũrũri. Nĩ athire. Nĩ arathire Qatar. Kũu nĩ mararĩ kwaria. Rĩu aragĩkĩaria. Araria maũndũ maingĩ megiĩ bũrũri. Ma president marauga ũrĩa mekeire andũ ao. Arauga nginya ũrĩa tũheire Hasura Fund. Na kazi kwa vijana. Aracoka arauga thĩna witũ wa bũrũri-rĩ. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũkĩratũgia. Kũu. Rĩu kũrĩa kĩaria. Arauga thĩna wa Kenya. Ũrĩa rĩu angĩsolve nĩ ũguo. Nĩtwaumĩra. We have average minds. Ngai. Average minds rĩ ũngĩmĩtranslate-rĩ nĩ kuga tuko na akili ndogo. Kata ndĩmuona atarĩria ngathonda. Matĩraigaga wa mũnyoro no tũcambagia nja wa bũrũri. Otatiga wĩigue. Rĩu thaa ici no tũigue. Person who prayed here. Mũndũ ũrĩa hoire. He said excellence and integrity in his prayer. We have to begin to think about the excellent. Wachana na hii average. Ashuri maigo githweri. Hii average thinking hii ndio inatuletea hasara. We look at everything, we think it is impossible. We look at that, we think it's impossible. Others did it. Why can't we do it? You know? So I really want to persuade you. As citizens of our great country. Kenya. Let us agree to change Kenya. We can do it. Let me give you one final example. So unajua imani. Tutano example. No akiri twitore tunini. No nginya tũngĩnyihia ta Wilbaro. Kũratuĩka rĩ ndũngĩtuĩka atĩ ũrenda andũ a Wilbaro coke wende hakiri cia Range Rover. Tuko naye Kenya. Ni average thinking. Tacokera hau. Igwete kũhũra rũhĩ. Kenya. Ni average thinking. You know, ordinary. Usual. Guy. Unless we up our game. No. Unless we up our ambition. Unless we think about the extraordinary. I like. Hold. Gũtirĩ hĩndĩ sweet. Na nĩ tũtingĩenda gũcokeria dadi tondũ nĩwe dadi witũ wa mĩaka ĩno ĩtigarĩte. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩra andũ Hasra Wilbaro. Andũ marathiĩ na kũgũrũ kũmwe ũguo na Wilbaro. Wilbaro ĩkuua mai ma ngui thumu. Bao thimiti. Magĩe na hakiri cia Range Rover. Kana Ferrari. Yes. Kana Rapture. Ĩtagwo Rapture. Hena Ford Rapture. Kana Mercedes. Yes. The problem is who started this thing? Nani aliambia watu wa ni Wilbaro? Ithu turacirana meciria ma Wilbaro. Na nĩ kũgũrũ kũmwe. Na hano ho twambĩirie. Ũngĩekũra haha na Wilbaro rĩ. Na ngũre haha na Daudi wa nduthi rĩ. Na ũngĩekua na maithikiri rĩ. No kũrigia. No wa Wilbaro. Acio kĩrĩ average thinking. Yes. Na nĩo mokĩrĩte tene. Ona no matũheire advice. Rĩu kũratuĩka ithuĩ twĩna average thinking. Yes. Rĩu twakinya 2027 tũrute rĩtwa rĩu. Twethe mũndũ rĩu wĩna average thinking. Probox. Paso. Yes. Demio. Captain. Ona gũteng'era kwenyewe. Nĩtũcindaga. No, ũngĩteng'era ũguo na mũndũ ena Wilbaro atakĩteng'era. Ona andũ a mũgogoteni. Makĩrĩ mbere. Yes. Wilbaro menya nĩ akagũrũ kamwe. Rĩu no megarũrire metwarithie kagũrũ. No tũcokire harĩa drawing board. Baranginyo. Na tũcine bendera ya Wilbaro. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ KCB Bank Assurance. Nĩtũĩ maũndũ megiĩ insurance nĩ maritũhaga mũno. No KCB Bank Assurance ĩgakũhũthĩria maũndũ maya kuona atĩ no wamũkĩre cover ta life insurance, health insurance, business,
insurance, motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ. Motungata maya mothe ũkĩmamũkĩra handũ hamwe hatarĩ kũgiĩka. Aranĩria na KCB Bank Assurance ũmũthĩ kũgerera 0711 087 000 kana ũcere rũhonge rwa KCB ũmenye maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩgitĩra indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better, regulated by the Insurance Regulatory Authority. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Tarĩu niĩ nginya indo ciothe cia ciana ciakwa nĩ ciathũkire, mĩtugo kwĩthũkĩte yothe, tũtirĩ nginya gĩa kũrĩa, maĩ maraihũra manyũmba kila kona. Maisha yetu imekuwa ngumu juu tuko na watoto na hii area maji inatoka huko juu inakuja ina flood hapa inaingia kwa manyumba. Tuikarĩte ũguo twĩ ndumainĩ, rĩu ikora nĩ mũingĩ mũno ũratũrigithia ũrĩa tũngĩka. Twahoya mũtũteithĩrĩrie. Nya ona nĩ tũrĩ na guoya ona gũkama tũtirakama wega. Mutige tutaithie ndamuthaitha. Na arĩ kwa mwa tutaithia Ngai amũrathime. Wale wanaosema Wagiriama ni wachache hawafai kuwa kwa serikali. Leo anatafuta aweke mbunge Magarini pao watu wachache tena. Oma weigĩrĩrĩku no shamba. Arutani a university gũkinyĩrĩria matirehoka thirikari no ihingie kĩrĩko mangĩtĩkĩra marĩho na makereka. Na andũ a nyũmba ya Kamagĩra ũrakuire thutha kũrangwo nĩ matatũ marakaĩra kĩhoto gĩake. Kuma Maria-inĩ Mũriko nginya Gĩtuamba nĩ gĩcigo mbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM. Nĩ mohoro ma thaa ithano kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Shira. Atongoria kĩama kĩa arutani a university kĩa UASU marathi na mbere gũtarĩria itũmi ciao cia kũng'athĩria rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũrĩha thirĩ wao wa bilioni 7.9 na makereka merĩ. Mwandĩki mũtabani wa UASU Onesmus Kaluki Mutio arauga marang'athĩria mendekithia macio nĩ gũkorwo matirĩ na mwĩhoko atĩ thirikari ya President William Ruto nĩ kũhingia ũiguithanio wa mũthemba ũcio. When 1st of July came, they never paid. It came to August, they never paid. Came to September, they never paid. It took us to call our members out of class. That is when they came to pay. Even this one, I want to say that even if we were to agree to be paid in two phases, I don't think history is telling us that they will most likely not going to honor. In fact, if they honor, I'll be surprised. That would be a miracle because it will be the first time that the government is honoring their word. Ukiri ugu akinyĩrĩirie mũgomo wao no ũrathi na mbere nginyagĩrĩra thirikari ĩkũmathũkĩra kĩgĩna kĩu gĩothe o rĩmwe. You know, we sit down and agree on either 80, 20, 50, whatever arrangement we make, unless the other party is paid. And what we're going to do is that we cannot call off the strike until the 7.9 is paid. What we might do is suspend the strike. And you see, once we suspend the strike, it means if they do not honor the other part of the payment, in just a day or two, we are out of class again. Andũ a nyũmba ya Makanga wa kũihũria ngari arĩa makoragwo moĩkaine mũno ta Kamagĩra ũrĩa wĩrĩga gũkua thutha kũrangwo mũtwe nĩ mbathi mwena wa Juja thutha gũikio nja nĩ ikanga rĩu marenda kĩhoto kĩa mwana wao gĩthingatwo ta ũrĩa mwandĩki witũ Rose Mwangi aratarĩria. Stephen Wambua wa mĩaka 24 kuma itũra-inĩ rĩa Gacororo Juja atonganire na gĩkuũ gĩake thutha wa gũikio nja wa mbathi ĩgĩthiaga ya Sacco ya Rofa na kũrĩa agũire na akĩingĩra rungu rwa mbathi ĩyo ĩgĩcoka kũmwagarara mũtwe barabara-inĩ ya Thika itũra-inĩ rĩa High Point mũthĩ wa Kiumia. Ni kama wakang'ang'ana kwa gari akamrusha nje. Kuma alimsukuma na kichwa ikaingia kwa mguu ya nyuma. Kijana alimsukuma juu ya mbao. Andũ a nyũmba yake matongoretio nĩ Henry Kariuki maugĩte marĩ na wagagu kĩhoto kĩa Wambua kĩa kuogomio makiuga mbathi icio na thutha wa gũtabania mũtino ũcio wa magigi ithiĩte na mbere na mĩhang'o ya ũkui mũgarũ na ũrĩa Sacco iria ingĩ itabanagĩrio kana igatacũkĩrio makinya nĩ rũhonge rwa NTSA. Tumenye thirikari nĩ makinya marĩkũ tũgĩetha Sacco ĩno ĩkinyũkĩrio tondũ na ngari ĩyo nĩ ta mwĩtũ ĩkĩrĩ naguo tondũ na thutha wa gwĩka maũndũ mau mothe no marathi na mbere na mawĩra na nyona ngari iria ingĩ cieka maũndũ macio Sacco icio nĩ kũrũgamia irũgamagio. Turenda thirikari
itutetere haki itu. Magari zinafaa zinasimamishwa. Kijana wetu kwanza tunajua wenyewe, hakuna venye wanaturushia kijana wetu alafu bado ako rodi wanathukuma nikaa kuna kitu iliendelea. Na kuona mutino ucio wahanĩkĩire ũmwe wa andũ arĩa maihũragia ngari moĩkaine ta Kamagira, honge cia ũgitĩri mwena wa Juja matongoretio nĩ mũnini wa County Commissioner Daniel Ndege nĩmambĩkĩte mũngũrũrio mũnene wa kũhĩtana na gũikia ngono Kamagira arĩa othe makoretwo kana makoragwo thitĩnji-inĩ cia ngari Juja na gũkinyĩria rĩu Kamagira 20 nĩmarĩkĩtie gũikio ngono. Wa hiyo gari alikuwa reckless, aidha yeye ndiye alimsukuma ama huyo kijana ndiye aliteresa akaanguka, lakini hilo ni jambo tunachunguza na akakufa hapo hapo. Hatua ya kwanza tumeanza kuwatoa hawa mangira ama manamba, tunawatoa kwa stages, sababu hawa sio watu wanafanya kazi ya halali. Unajua kampuni zote zikiwa katika barabara wameajiri watu wa kupanga abiria. Kwa hivyo watu wanaitwa kamangira ama manamba hawatakikani kabisa. Na vile tunapozungumza tuweza kufanya msako katika the Waida Juja constituency na tayari manamba zaidi ya 20 walikamatwa. Kameme kauka muingi itũra-inĩ rĩa Gacororo Juja, njĩtagwo Rose wa Mwangi. Aikari tauni-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ macakaĩte kwambatĩra gwa ciĩko cia wĩici kũrĩa atwarithia bodaboda maratunywo thimũ na bodaboda ciao nĩ andũ methaĩte na mabanga na tũhiũ. Nĩ ciĩko matarĩirie irahanĩka mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Thanya cio tukotonda kuago tukona vikiviki ku drop customer kweterera customer ume tondu twacokana kura ndamurutite mwena wa tauni nenda ofanio ni akora mehamite na ivanga na tuhiũ mari athatu makinjira marenda thimu kana moyo wakwa ni juice kimwe ndio harakati ya ungangana makinjira mndagiri kungangana namo angongano kiroko ndi mukuo ni ndavande thimu no makibura manda ya mugongo after that ni ndo iri kinyara ya kuthie ku report ngomongo kwa borithi mbere ya report tena mbere kora metoro mothe station ko tiari nginya mundu nikanda ringaringa mirango of which ndiamenya nwe kumpingurira tonda ingaringire mirango ringaringa uriumire akinjure kwa thiate ngimwire ngimve story yakwa kingiandikirwo B gukiri uguo makamurika maabitha ũgitĩri-inĩ kĩrĩa marauga nĩ kũgonderera wĩra-inĩ wao rĩu makĩruta mũkana wa kuoya watho moko-inĩ. Issue ya insecurity ya kinya bandu ati andu mabikibiki ni maracunwo thimu ni andu meni ibanga mikora na kuna borithi ani tokoretwo tukiripoti issue borithi na toka coordinate na borithi na itirambia fruit twatigeria kwa njara moko-ini twithondekere kimamo tubate andu acu mareka uru tura suspect tuma mamie mundu turamenya ni akaga uru kana ni kaigagererwa kana ni gucukwa ugiteri wa thuka ugutu affect ithuothe na ni binda ritu riu nithwe turugame tuge akora borithi ni ikoromwa bandu bate ikara be vacuum ni tukwingira bo na wona twingira bo borithi no ikuga ngao yangao no ni ikoretwo itagä gatia nĩ mũthia mohoro ma thaa ithano amũkĩra mangĩ ikĩgera thaa thita tiria thayũ njĩtagwo Njogu wa Shira. Michael Njogu Washira. Yes, Gladys. Aya, and I just spoke to your namesake Washira. PS. From your county. Nimekusikia. Ni county yako, si ndio? Nĩndakuigua nake. Mũkĩaria ũhoro wa thitima. Oi narĩ gwitũ tũgĩũke atĩ. Na harĩ mũthenya ũngĩ ndĩraiguĩte o gũkũ na Gatonye thĩna wa thitima wĩho wagwetwo na ndĩraigua wabici yake auga nĩ megũtangĩkĩra. Tũngĩrĩria wabici cia mũingĩ ikoragwo irĩ that proactive. Yes. No itikeranagĩra igakinyia hau nĩtũkũrũmĩrĩra gũkĩmenya kĩeranĩro kĩu. Yes. Kana nĩ gĩkũhingio. Well done. Tondũ na kũrĩ andũ angĩ kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ Njũmbĩ Kĩanwe na riboti yao nĩ yakinyire wabici yo kahinda na nginya ũmũthĩ matirĩ magĩa thitima. Tũgũkĩhoka ũhoro ũcio nĩ ũkũhinga na nĩ njũĩ maũndũ nĩ makwagĩrĩra. In other news nĩ wakĩigua ũrĩa mwagĩũkĩrĩte we wa mbere mwagĩtuĩka mwena tũmeciria tũkunderu ndũĩ nĩ inyuĩ ithuĩ twarĩ mwena wa Dynasty. Average thinking. Ithuĩ twarĩ mwena wa Dynasty inyuĩ mwarĩ mwena wa Hulbal. Na tũtirege. No rĩu mũgĩkĩrĩtwo meciria ma Hulbal no mũgĩciria ta ithuĩ Dynasty hĩndĩ ĩyo kweri. No kaĩ nĩ tũkuona maũndũ maingĩ. That was interesting. Na nĩwamenya president gwĩciria Qatar. Nĩkuo aratũcambagĩria. Na nĩwamenya
arambite gukimera wega maundu maingi mengi mari ekite na gakiugo ria a Kenya mahimbiretie ngombo ciake cia hasora koguo aramba go project rare marathikiriria uria andu mari akenu marega ajoka ya tuna hakiri guderu uguo hi ni gukiuga kana meciria ordinary ni mariko ni kuga ni guderu he wari itari hena mwara mano hatari tireciria out of the box tutireciria out of the box no aria mateciragia out of the box ni acio ake ahurubaru acio moete ngombo na no amenya by the way aikorwo wete ngombo no gacoka kerwo ndukurigitwo na SHA waga ukue ni ndu wa ngombo ya magana meri we nawe ni uri ngombo kundu kou riu no na nyu muna meciria macio na tukumuteithia muge na meciria madanduke mugeciria ta nationalist ya gwiciria Uhuru mwiciria ta andu agima mwiciria ta akababa wa kureisa weri meciria matugu meciria ni tariri tore ruo ngitwero bago ni city ona riu that is above average. Yes. Ojo muno reciria utiga gutua terere na nikio we orerwo we na meciria manini ati ko tingetuika city ati ndingetuika yes we na meciria manini ati ureciria terere mundu na meciria ati machini ya sama ndingiuka na nirokire ona korotia milioni ire ya ngiri 3 at least things are doable ona gwiciria uria mama boga angiaga kurihaga SHA mweri akarehaga mwaka above average. Yes, that's above average thinking. Yes. Ndio bago itina goro ni buthire ona kurehe ngari tari engine ri thia ta ndege ri me tell you this world mama boga ndaririkana atumia marahurire me Tanzania na rikorwo ni ndiracivite namba yao maranjira mararutite ndimo gikoyo gitu mararutite ndimo Kambara na marari Tanzania na ni mahingeirio kou mahingĩrĩirio Tanzania ngari cia kũingĩra nĩ iretĩkĩrio no kuma itiretĩkĩrio no kĩrĩa kĩrangenirie na atumia acio na athuri arĩa mararĩ kuma terebarĩ uria mararagia thaa ithano cia utuku ndio ni plus 255 na nĩ raiga TZ haria mwisho plurite TZ ndirakioya tigagikorwo hakiri andu makihangi me hatĩka-inĩ majera tabu tũrathere mũingĩ mũno ndĩramera nĩ tũhingĩrĩirio ndĩramera mwahingĩrwo mba magatheka makanjera ũraria ũguo ĩ waigua rũcinĩ tũtirĩ muoyo materefana kũu thutha makauga top shooter siku sombo maranyuĩte no kone stress marakiruta marute stress no gĩkũyũ gitũ gĩkĩre kũu nĩ njũĩ nĩ gĩkũ kĩona na kĩrĩa na tũkehoka gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire bũrũri ũcio nĩ gĩgũkorwo bũrũri wa Tanzania nĩko gĩgĩthira na ihenya tondũ o toguo agweta-rĩ aingĩ ao nĩo mararehe indo gũkũ wa kũrima marigiti na rĩu ũkambia kuona indo nyingĩ kumia gĩtũngũrũ kwambata matunda ikĩambia kũgĩa goro nĩ tondũ citiroka ũrĩa kwagĩrĩire na no ũndũ wa ũhoro ũyũ wa kũhĩmbĩria mahinya na hinya ũcio nĩ akĩria thigũciria bũrũri ũyũ witũ no ũkinye kũu twarĩ kuo hĩndĩ ĩmwe na kũu nĩ tũrerirwo nĩ Dr. Idria 1990s twarĩ kuo no rĩu ngũgĩciria nĩ magĩtigarĩte me thutha hanene tondũ rĩu kĩrĩa marabatara kwambĩrĩria rĩu nĩ kũhĩtahĩtanĩra gatiba njerũ nĩgetha kũgĩe na gatiba nginya ĩretĩkĩria nginya maumĩrĩra ma gĩthurano-rĩ magakoragwo no matwarwo igoti-inĩ kũngĩgĩa na nganja tondũ gũkĩrĩ na nganja nginya ĩngĩ mũigana wa kura icio gũkĩringithanio na mũigana wa aikia kura arĩa meyandĩkithĩtie gũkĩringithanio na ũhoro wa kũmenyeka nĩ kũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo lethargy kana andũ kũigua matirenda gũikia kura nĩ ũndũ kũhana so gakora gũkĩrwanga kwahotana na 30 na makĩria-rĩ actually ona tũmandirikane nyũmba cia mohoro cia kĩmabũrũri mbere ya maumĩrĩra marutĩtwo ciaugĩte atĩ aikia a kura arĩa meyumĩrĩtie Tanzania marĩ between 30 to 40%. If that is true tutikioi but if that is true then gutiri hindi mangĩkuhĩrĩria milioni 30 icio ciambĩrĩirwo atĩ Dr. Samia ahotanire nacio. Ona ningĩ rĩu no magĩtare kura angĩkorwo me 1992 ya Kenya no matare kura milioni 30 na thikũ ithatũ na ithuĩ tũkoragwo tũrutĩte kĩrĩmĩ tũgĩkinyia milioni 12 ako mbali sana but anyway Ngai nĩegũtũteithia
ndona mundu roria atiriri araiguire gukianirwo Dr. Samia no koranirwo president wa Zanzibar uguo ni kuga atia president wa Zanzibar kuringana na ikiro tungirehe to compare na guku bururi witu ri gitagikiro-ini kia governor kana slightly above governor tondu acoka agatungata rungu rwa president wa Tanzania riu Samia no Tanzania Zanzibar ni thondekaga thirikari kayo na igakorwo irugamirirwo na mundu mirugamiririre thiini wa cabinet ya muungano wa Tanzania nigetha maundu mayo magakorwo makirorwo no ugakora bado president wa Zanzibar no ginya aratungata rungu rwa president wa kundu gugwitwo Tanzania na tha ici Samia aumite Zanzibar koguo Zanzibar kimera giki makiri na munyaka na therefore aumite Zanzibar no ginya vice president uria maini akoro na kireu aumite Tanganyika. Wow, ithuira ke tukikunderie hakiri riu turute haha. Na nä ndatekia nä tå kunderie ti hakiri na nä tå kwenda twandandå hakiri tondå wa rä rä angäkorwo nä må gwä two rå cinä thinacara må kaumä ra na tå konia må heo mboco rä nä ma na må kåheo mboco ikombe igä rä thinacara cia hwainä na igetwo empowerment ona tigana na rä twa you can imagine mutenekete macuka-ine na mutire mureoga tha icio muheo mboco ikombe igiri to nginya tukorwo ni tuthometwo tukorwo ni tukunderite meciria ni maturorete makona meciria metu me mboco na mugacoka ciaga mukaheo ciringi 200 na mugahura makobi mwaheo irio mukaheo riu ndirona there's no insult there I think it's true yeah ne athimete uguo na akarikia na ando makaumira 10,000 mugateneka nyeki-ini nyeki-ini uguo mwetereire mboco yuke na kanta mwetereire kimbo sa ikombe mane tukundere mathina no ni mthina thina ni utuma mundu ke mundu utangika wiragwo thina ni thina matingienda guturuta hau mangituruta hau mangiikaragia uthi mangituma tugacira ithuothe ri mangitaga umicamanio makamuikaria thi matingicobu undu uria wa bata riu ri tambe tuthie mugethie ndunyu ri gicoka newsroom ri heka uhoro na ndaigua wanjurie ni atwe guo hathie uhoro uyu wa Kamagira ucio Kamagira ucio wa mwena ucio wa Juja arangirwo riu arenda igua hagarie ri handu ha gukinyirwo kihoto giake bathi yo nyito na ndereba ucio na ikangaru manyito makoma magithingatwo ri ndaigua riu guthii kungururia Kamagira othe ati onore mekaga ni irigo tutiguite business atongoria a matatu magiteta makiuga ta sector players makiuga ati matikubatara andu acio kana matikumenda ndiu munene ucio wa borithi akiona ati kihonia kiondu ucio ni kuingata Kamagira niki handu ha bathi no ona keno ngaragu ni kiria hetwo riu akigia ngaragu uhutia andu aria angi tondu andu acio meko makiethera oboco no marigagiriria gutuika makanga metikirikite na matereba ni tani survive muno na Kamagira no gukunderia meciria kutura guku gwakirwo affiliate okay gukunderia tondu but tutige kuharasa andu aria angi tugikinyira kihoto korwo ni bathi yo ihititie inyitwo yo kunyitwo ndereba wayo na conductor ucio urerikana ati araikirio irorwo tondu gukiungururia andu aria angi othe makimatho boco wa muthenya ni kuga Kamagira too bad anyway mutigetigare na titairio ndo irio nisi ciara ona itigarire reke tutigare na ngai rora message ndagutumira munene rora ndienda gutiga uguo nogere ni wathera muno ukiinuka winukirie ciko na ihe iria citu kamutu gakiria kakabagara riu ni urauga aikia rora riu twi haha rora riu aigire Quickmart haria opposite cukuru wetagwo Ufanisi College Ufanisi College Quickmart hau mena 50% tondu mundu uyu ni munyitia nyeni ni andu ana akirima ni ngati wanashika kushika kuu kwena Black November na ndo wathi kumetia blue Black November ni 50% no uge blue ati uhe 60% etagwo Black November 50% in the Quickmart na kuna soko mkononi na no ode we nyumba Apple Store kana Google Play Store ya thimu yaku turacokereria na Dr. Maina Nderehoka anytime he should be here just in a minute na hizi pia Nicole
Unajua una call nani? KC Banka. Ndio, KC